Mbĩtĩka ya kũihũria gĩturwa kĩa ngavana wa Murang'a gatagatĩ ka ngavana Mwangi wa Iria na mũmbunge wa Kĩgumo Jamleck Kamau kuma barabara-inĩ ĩthiĩte nginya kĩharo-inĩ na kuma kĩharo-inĩ ĩkaingĩra nginya studio. Kura 457,000 iria cirĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ciahũranĩtio kĩ Murang'a ya rũgongo na Murang'a ya kĩanda nĩ kĩhĩtahĩtano kĩa ngavana. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩtĩkĩtio atĩ nĩkĩo gĩkũheana mwerekera wa ũteti wa Murang'a nginya iturwa-inĩ icio ingĩ. Kũrĩ aikari a Murang'a gũtirĩ gũikarĩra rũgiri. Wĩ mwena wa kabisa kabisa kana no wĩra tu? Oh, mũrenda atĩa? Taugai ũguo. O ũguo mwaigua nani noguo ndoiga. No kĩndũ kĩrĩa twekire. No Murang'a turauga no wĩra nake ũyũ ũngĩ etĩkĩrwo auge ũrĩa arenda. Hena maũndũ mangĩ. Jamleck Kamau aumĩte mwena wa Murang'a ya rũgongo nake Mwangi wa Iria aumĩte mwena wa Murang'a ya kĩanda. Murang'a ya rũgongo nĩyo ĩ kura iria nyingĩ, kura 284,000 na mbunge hakuhĩ othe icigo cia ũmbunge cia mwena wa Murang'a ya rũgongo maranyita mbaru mũmbunge wa Kĩgumo Jamleck Kamau. Ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria aumĩte mwena wa Murang'a ya kĩanda kũrĩa gwĩ kura makĩria ma 172,000. Seneta wa Murang'a Kembi Gĩtũra ũrĩa umĩte mwena wa Murang'a ya kĩanda nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtwara mũng'ethanĩro wa Mwangi wa Iria mũromo-inĩ gwake. Ndũkanecirie atĩ ũgakoragwo ũkĩruta wĩra ũrĩa ũkwenda, tondũ niĩ ndĩ senator wa county no ngakũria ciũria. He Mwangi wa Iria rĩ, niĩ ndingiuga wĩra ndutĩire ona ũmwe tondũ okorwo nĩ ta mabarabara maya rĩu ndagĩka ĩno kũraurire rĩ, ithuĩ tũbokeraga makorobia na pick up. Thaa ici tũtirathiĩ na gũkũ mĩbutĩti-inĩ ona kwaura tondũ wona wathiĩ ndũngĩkiumĩra. Na rĩu ũyũ atinda akiuga atĩ no wĩra tu rĩ, ithuĩ wĩra tũtionaga nĩ wĩra ũrĩkũ. Atongoria Murang'a ya rũgongo makoretwo makiuga atĩ iturwa cia gĩkĩro gĩa kauntĩ citiagayanirwo ta ũrĩa mangĩendire kuona atĩ seneta, ngavana na mũmbunge mũtumia wa kauntĩ othe maumĩte Murang'a ya kĩanda kũrĩa gwĩ kura iria nini. Kũrerĩkana atĩ makoretwo magĩthugunda ũrĩa ũigananu ũngĩkorwo ho na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ngavana mwaka wa 2017 auma Murang'a ya rũgongo. Gavana nĩ arutĩte wĩra nginyagia hau, arĩa maratũhũra metĩkĩre atĩ Mwangi wa Iria twamũheire mĩaka ĩtano, arekwo arute wĩra mĩaka ĩtano, gũtarĩ mbara. Na siasa ti mbara. Siasa mũndũ nĩ arute nĩ ahũre siasa ciake, no ahũre siasa na, na sera, no ndakahũre siasa na mbara. Gavana Mwangi wa Iria aikarĩire gĩturwa gĩake na augĩte atĩ ndeharĩirie gũgĩũkĩrĩria mbere ya mĩaka 10 ĩrĩa ahetwo nĩ watho. Mĩtaratara ya thirikari yake ĩrĩa ĩtuthũrĩte ndereti citiganĩte nĩyo akoretwo akĩhũthĩra kwĩyendia. Ona atongoria aingĩ makĩmĩagagĩra kĩene, mũndũ wa kawaida kuma Murang'a nĩ mĩtaratara akoretwo akĩiyũkia. Mũtaratara wa kũgũrĩra mũrĩmi iria na thogora wa ciringi 35 harĩ o rita nĩ thogora ũcanjamũrĩte mũrĩmi wa Murang'a. Kũhingũra thoko ya makorobia, ũheani wa mĩrĩo na thara, ũheani wa ng'ombe nĩ mĩtaratara ya Mwangi wa Iria ĩrĩa arĩa maramũnyita mbaru mararũgamia ta itũmi cia kũmũthuura rĩngĩ. Mwangi wa Iria ha iria tũtikũmũcambia na mũreke twarie kĩma nĩ kĩhotanaga. Lakini swali yangu ni maziwa hapa wanasema ni 35 shillings, ndio? Kule Kiambu Githunguri maziwa ni pesa ngapi? Mbere ndarutĩte wĩra wega no rĩrĩa Jamũrĩki araumĩrire nake arahota gũcoka ground, arahota gũkorwo akĩhindana nake, aracoka gũcokeria mbeca macinani. O nĩ mageretie tondũ ndoiga nĩ mageretie tondũ mararuta wĩra tondũ matiũĩ ũrĩa mararuta. Harĩa mageretie nĩ mageretie no overall ngwĩciria kwĩna shortcomings nyingĩ mũno in the counties no mangĩ supportwo wega nĩ andũ arĩa magĩrĩire ngwĩciria counties no irute wĩra wega mũno. Ungumania ũrĩa ũrerĩkana ũkoretwo thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩguo ũragũithia ũritũ wake mwena ũcio. Nĩwe warĩ ngavana wa mbere gũkinya obici-inĩ cia kũhũrana na ungumania, thirikari yake ĩgĩkũĩrwo kungumia mbeca cia mũingĩ. Mĩtaratara hakuhĩ yothe ya thirikari ya Murang'a ĩkoretwo ĩgĩkũĩrwo gũkorwo na ungumania. Seneta wa Murang'a Kembi Gĩtũra akoretwo akiuga atĩ Mwangi wa Iria ena kĩongo kĩũmũ na ciũria cia ũrĩa mbeca cia mũingĩ cikoretwo cikĩhũthĩrwo mwena wa Murang'a ciorio acokagia na irumi. Mũgũnda ũyũ mũndũ wa mũndũ ũyũ mũthee ũyũ guka arehire thĩna nĩ ndamwĩra valuation twekĩrwo nĩ thirikari nene rĩu no akorirwo we akorwo wa thirikari ĩngĩ na ũcio moro arehete nĩ wakuga nĩ wa thirikari ĩngĩ mũgũnda ona no twendie ithuĩ. Ngavana gũkũ kwanja especially Gatanga ndarĩ ũndũ ekaga nayo nĩ ariganĩirwo tũhakanĩire haha rũĩ rũrũ no kũgũ ndaringaga agereire harĩa mũico bara ĩno ĩ thime nĩ Kĩbakĩ na agĩtiga acuria ibaũ ingĩ harĩa akiuga nĩ ĩgũturwo ndĩrĩ yenjwo. Ũguo ithuĩ Mwangi wa Iria ta ngavana gũkũ gwitũ Gatanga ndarĩ ũndũ atwĩkĩire. Ithuĩ twetirie mũgate, twaheirwo ihiga. Ithuĩ twetirie ndawa thibitarĩ-inĩ, twaheirwo thumu. Twetirie barabara njega, twaheirwo thara. Twetirie gĩthomo kĩega kũrĩ ciana citũ, twaruithĩirio ihĩĩ. Niĩ njugaga mũthurwo ti mũru, mũthurani nĩwe mũru tondũ nĩwe ũthuraga kĩndũ kĩrĩa kĩũru. This time round andũ mathure kĩndũ kĩega. Mũmbunge wa Kĩgumo Jamleck Kamau nake akoretwo arũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo gwa kahinda ka mĩaka ikũmi. Akoretwo arĩ ũmwe wa ambunge arĩa makumĩtio nĩ kũrehe ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciao cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩ ta mũmbunge, ngerwa ya mbere nĩ kũiguithia aikia kura mwena wa Murang'a atĩ nĩwe ũngĩtacũkithia kaũntĩ ĩyo na mbere. Kuona atĩ ũtungata wake ũiguĩkanĩte gĩcigo-inĩ kĩmwe tu kĩa ũmbunge kaũntĩ-inĩ ĩrĩa ya icigo mũgwanja. Niĩ no njuge Jamũrĩki no ahote. Hakwa niĩ Jamũrĩki no ahote. Na kũringana na maita marĩa ndanathiĩ gũbokerwo na mũrĩmo ũcio wa gwake rĩ, nĩ ũrona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arageria gwĩka maũndũ marone maroneka ta mabara we nĩ arageria gũgĩthondeka kũndũ kũu gũtikoragwo bara njega no nĩ arageria gwĩka kaũndũ atĩ ona andũ acio nĩ marona ona aingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ akahota gũthiĩ nakĩ na mbere. Jamũrĩki ambe aringĩra gũkũ atige kũhũrĩra mũrebe na kũrĩa tondũ kũrĩa to kura cia kũrĩa gwiki kĩgumo ingĩmũingĩria na cia kũu kũngĩ ona gũkũ nĩ oke tũmuone na atue nake atũhe kĩoneki gĩake no ti ta kĩa Mwangi wa Iria gũtũrehera thara tũtarĩ nakĩ tũtarĩ na ng'ombe. Gĩthurano gĩkĩ kĩroka kĩa 2017 ngakorwo ngĩthurana rita rĩakwa rĩa mbere na he kĩrĩa ngakorwo ngĩrora. Mũndũ ũyũ kana nĩ atũhingĩirie ciĩranĩro iria eranĩire gĩthurano kĩu kĩarĩ ho. Erĩ marenda gĩturwa gĩkĩ rungu rwa kĩama kĩa Jubilee. Ũritũ wa mbĩtĩka ya Murang'a iroretwo igũrũ ta ĩmwe ya mbĩtĩka iria ikahũthĩrwo gũthima kana nĩma ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee cigakorwo cirĩ na ũtheri na waragania. Erĩ merĩkanaga nĩ marĩ thiriti ya mwanya na ũtongoria wa Jubilee. Mwangi wa Iria nĩ mũrata wa hakuhĩ wa mũnini wa President William Ruto, nake Jamleck me ndũgũ ya mwanya na President Uhuru Kenyatta. Gĩtama gĩkĩ kũringana na aikari a Murang'a kĩngĩharaganio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth. Arĩ ta mũmbunge ũrĩa wĩ ngumo nene makĩria ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩ ona ithenya rĩa mwanya ũteti-inĩ wa kaunti ĩno, ithabu rĩa mũgũnda wa mahiga rĩngĩritũha. Hĩndĩ ya Kennedy ndiathiaga ũhana ũũ ndoro, ndiathiaga hana ũũ. Rĩu barabara citũ niĩ kwanja harĩa nyumagĩra niĩ ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa kurĩte tondũ no ndatwaraga maĩ gũkũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩu ndĩratũra ndindĩkĩte tarora nginya moko nĩ gũtindĩka na atĩ twĩna MP ĩra Kennedy oke gũkũ Murang'a na akahĩtũka 100% kabisa bila kupingwa. Twĩna thĩna na tiga nĩ mũndũ ũmwe tiga nĩ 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 gavana ũrĩa twendaga ararega gũka Murang'a ũgwĩtwo Kenneth nĩwe tũrendaga oke Murang'a tondũ onake Jamũrĩki tũtirĩ twamũiga ratiri-inĩ nĩ 50-50. No gũkũ nĩ tũkũmũconora kĩũria no gĩkĩ wendete gũthũkia gĩtama nĩkĩ? Ũrenda gũka gũthũkia gĩa gũkũ? Reke twĩke campaign citũ ũrĩa tũgwĩ tũgwĩka. Njatũkano ya Mwangi wa Iria na Jamleck Kamau ĩrethegea na arũmĩrĩri ao. Maita merĩ arũmĩrĩri a atongoria aya erĩ nĩ mang'ethanĩire na mĩario na nginya magatuthũrana mbara ya mwĩrĩ, kĩonereria kĩa ũrĩa nditimũrano ĩno ĩrikĩire ngoro-inĩ cia arũmĩrĩri ao. Mwerekera ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũhahũra aikari a Murang'a na atongoria matiganĩte. Andũ aitũ na andũ arĩa mara marathiĩ gwetha kura nao mamere wega kura itiethagwo na mbara, ciendaga igethwo na thayũ nĩgetha ona mũndũ akahota kwĩyarĩrĩria na kwĩra andũ ũrĩa angĩkĩra mũingĩ. Mwanake ũyũ rĩ, ndagĩka ithano ĩ. Mwanake ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ wa wĩra tu na ndĩ kabisa kabisa na tũtirĩ twarũa. No nyende Murang'a ĩige thayũ na yendane tondũ twendanĩte na mwanake ũyũ na siasa itikoneke tarĩ haro. Gĩtama gĩa kauntĩ ya Murang'a o gĩgĩthiaga na mbere na gwĩthugunda rĩtana kũrĩ arĩa matongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũcaria ngavana wa kerĩ wa kauntĩ ya Murang'a nĩ atĩ matwarithie na mbere ũteti wao na thayũ nĩgetha kauntĩ ya Murang'a ĩthiĩ na mbere na gũbatithio ta kauntĩ ĩrĩa ĩtwarithagia mĩhang'o ya ũteti na thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kauntĩ-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.